Ni mwihoko wakwa ukiririe oro wega na muthenya waku thiete na mbere gutwarithitio oro wega umuthi. Ari ni muthenya wa kaigana, ni muthenya wa keri na ni mweri 22 mweri wa kenda mwaka wa 2020 na hatire rutangaje na ithu kwa Moses Kanyira TV tuligainia turangirite na wathi na mbere na gukurangira na gwike ona maundu mega na maundu manene. Gatheti ya Daily Nation niyo turarora uria rauga moete kiramu kia rangi wa white magacoka makamotereria headline ya rangi-ini wa kibu gatheti-ini makandika Maraga reaches for the hammer. Riu mundu gwitwo mucirithania munene David Maraga na akinyire kinyundo kinene na akaringa metha na gwikira mukonde ati riu ambunge no mainuke mucii. Jaji uyu ekete uguo thutha wa ukorwo ni akiandikire President Uhuru Kenyatta marua akienda riu ambunge kana bunge korwo ikibunjwo ni undu wa kiria kuragituika bunge ni agite korora uiganania wa iturwa iria ciagire gukorwo iriho gatagati ka athuri na arume na undu ucio riu gakionekana waya gucungireria riu bunge ya kibururi ikorwo igikibunjwo kuringana na Maraga. President Uhuru Kenyatta riu nake muthenya wa ira ni araheanire mwerekera munene muno ati riu bururi wahota gukorwo ukihingurwo kumana na uria ukoretwo hingitwo kwa ihinda ria mieri 6 na maundu megie utongo wa bururi magakobofana mawira makora andu magathinika ciana igakoire mucii na maundu mangita macio thutha wa king'uki gia COVID-19 kiria kiagagia bururi uyu kwa ihinda ria mieri 6 mihituku. Kuragituika riu tubiacara tunini turia turakoretwo tuthigithanite na tugathogothana na tuingi twatuo tukahingo twaya gukorwo tukiambiririe gukira riu thutha wa president gukorwo akierekera kana agiatha ruhonge rwa kibururi rwa kurora maundu megie hinahi niruo National Emergency Response ciigie coronavirus NERC makoro makirora maundu makana makireview na kurora maundu uria mangikorwo riu mahana matari hindi na kuragituika atanyitwo gukorwo akihingura bururi uyu na maundu macoke uria marari hau kabere. Ndeto eno tugukorwo tukimirora na njira njithiranu page ya kenda. Na riu tugithie page ya kana ni ati what to that we are going for 50-50 declare women leaders. Riu horo wegie maigananie kana horo wegie kuiganania iturwa cia athuri na atumia riu waya guthie na mbere urehe wari mwari na uthie na mbere na kurehe kirigithia ona thiini wa bunge thutha wa ambunge atongoria atumia guthie na mbere na kuga riu kiria marenda hatiri undu ungi marenda tiga gukorwo mieke iria mahagitwo ni gatiba igikorwo igikinyanira. Ndeto eno ithiete na mbere orere President Uhuru Kenyatta orere atongoria atumia kana orere mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na Raila Odinga mathiete na mbere na gukorwo matari marahingia kana thirikari itari rahingia maundu megie uigananu wa atumia kurugamirirwo iturwa-ini ciothe cia thirikari. Gatheti ino ni githiete na mbere na igakiuga ati riu atongoria ni macemanitie na makauga ati orere BBI itanyitwo kuneanwo ni kamiti iria yaroraga BBI kuri President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Atongoria matongoretio ni mubunge kana ni governor wa kuria mwena wa Kirinyaga ani Mumbu wa iguru riu ni manyitanite hamwe na atongoria aria angi matindikiririe kana matindike kihoto kiu kinya gikinyanire. Kuragituika na mareketie gucemania na atongoria mwanya ta mundu ogwetwo Gideon Moi wa kiama gia KANU na mutongoria wa ODM mundu ogwetwo Raila Odinga na ninge mutongoria wa kiama kia ruti wira Court Francis Atwoli na ninge magacemania na muikariri kana munini wa muikariri gitwa wa kiama kia Jubilee David Murathe. Uguo niguo gatheti iyo iragithie na mbere na gutariria riu nake mundu ogwetwo Maraga riu why Maraga wants MP sent home. Ina ni page ya 5 ni ratotariria gitumi kuna kiria kiracungiriria Maraga ende ambunge makorwo makiinuka magithie mucii na arenda mathie mucii thutha wa kiria kuragituika ati ni kwaga kuhingia maundu maria marendekana mage gatiba hari kuhingia mutaratara wa 2/3 thiini wa gatiba uiganu wa athuri na atumia thiini wa bunge. Riu ni miaka ina kuma riria uria wari munene wa watho Githumo Muigai arutite mukana ungi wa kuri bunge wate no ikorwo ikiiga githagathago-ini gia kuhingia mendekithia ma 2/3 kana uiganu ucio wa 2/3 na kuragituika ati riu muthenya wa ira
Bururi uyu ni urakorirwo ungetheirwo no gwikwo githurano kingi kinini gia guthura mbunge ni undu wa gukorwo makiaga gukorwo makihingia wendi wa gatiba na undu ucio riu waya gucungireria mbunge iyo ibungwo tondu mbunge ni ronekana kumairirie hari marua maria mucirithania munene David Maraga andikiire mutongoria wa bũrũri ugite ati kwaga gukinyaniria itanya riu mbunge riu ni kana mbunge kumairiria kana kurega kuhitukia watho ucio wa uigananu ucio marua macio marauga no elected appointed position gutire giturua ke andu athure na aria appointed magire gukorwo ke guthome na githungu nigetha yambe kuingira na githungu. In a letter to President Kenyatta, Maraga described the failure by Parliament to enact the law providing that no elected and appointed position should have more than 2/3 representation from the gender as a form of impunity that could only be cured by sending the MPs home. Kugate riu kwagarara oituru ici cia aria athure na aria amure gukorwo riu mbunge ndehitukitie watho ucio toria gatiba etariirie riu undu uracungiria ambunge mbunge ikorwo ikibunjwo na ambunge makorwo magithie mucii riu kwa ihinda ria miaka 9 kuma riria gatiba iyo yahitukirio kana riria mendekithio macio makorirwo makihitukio na makorwo makiendwo mahitukio mbunge ma 2/3 na riu igoti ria gucokia cira riko ni riugite ni uira hena uira muiganu ati mbunge ni gukorwo ikoretwo ikirega gukorwo ikihingia undu ucio na riu mundu gwetwo mucirithania munene Maraga kera nie ni wira wakwa gukwa advice president ukorwo ukibunjia mbunge kuringana na watho atiko gicibao gicunji kia 261 gicibao kia 7 riu mbunge ikiroraga gwine wa gukibunjwo na riu ni thutha wa mundu gwetwo mucirithania munene David Maraga riu gukiandikira president marua na uguo niguo ngatheti ya Daily Nation ya tutariria riu nake minister wa githomo Professor George Magoha CS take children to public hospital. Riu minister wa githomo Professor George Magoha riu ni atarete aciari makorwo makiruta ciana ciao thukuru kana magitwara ciana thukuru cia thirikari thutha wa gugituika kwena kiriro kinene aciari makiuga bithi ndironekana riu kuragituika ati aria matakuhota kuriha thukuru cia private thirikari ni hingurite mirango kuri ciana icio ikorwo igitwarwo thukuru cia public wona gwakinya mweri wa 10 kana October riria cukuru itanyitwo kaga igicokereria mweri 19 thutha wa king'uki gia COVID-19 gukorwo cigite ciana ici mucii niho ngwiraga COVID-19 to October 19 ati thutha wa riria COVID yokire riu ningi thukuru ikahingurwo o 19 October 19 kuragituika ati riu arutwo aria matanyitwo gukorwo makihorwo tirajiba kuma thukuru cia andu kiumbe kana cia private ni ta 45,000 45,000 kana 45,000 hari ciana iria igukorwo ikiuma thukuru cia private igana 131 na ni undu wa thukuru ici cia private igana 131 gukorwo igitindikirwo na corona ya COVID-19 na itigukorwo ikihingura riria cukuru igukorwo igicokereria riu thirikari kuringana kana thirikari gatheti no kauga ni icungireirie githomo kia secondary na kia primary gukorwo kire free both primary na secondary school na kuragituika riu gutire muciari wageire gukorwo akiuga ndana bithi ya gutwara mwana wake cukuru tondu riu githomo kiu gitire marihi uguo niguo minister wa githomo Professor George Magoha araririe muthenya wa ira guko mucini wa Nairobi hindi ria aramukagira roboti ya kuhingurwo kwa thukuru icio kumana na ruhonge kana task force ruhonge rwahetwo wira wa kurondo ucio riu kuragituika mamwe mamendekithia riu ne cukuru hingurwo a week earlier from October riu no nikuga nita kihingurwo before mweri 19 uguo ni mamwe mamendekithia no kihingurwo kinya mweri mbere ya mweri 19 na gwagituika ati earlier from October 19 date that were agreed on Friday last week ati no mahingure a week earlier
a week earlier from October. Neta kuga hine marenda ninge gutige gutuika na October 19 kinya a week earlier. Neta ihi kiuma kia mbere kia mweri wa October. Uguo niguo ngatheti ino iragikiuga. Ngatheti ino irathi na mbere na gukiuga atiriri ati kuragituika ati ngatheti ino uga ati minister kana kuragituika kuri report area ehithukite ragikiuga ati no borders magukorwo makiriha boarding fees macio mange magukorwo mari free hakuhi secondary 75 cia secondary over 75 of the secondary school are day schools whose tuition fees is paid for in full by the government. Makiria ma thukuru 47 thukuru cia day fithi yothe irihagwo ni thirikari. Aria mari boarding tuletie principals makorwo makiaraniria na au muciari uria makuhota gukorwo makiaraniria maundu megie marihi macio mange ma thukuru nda boarding na kio na ne kuga thirikari rauga aiko mwana waku arathomera private na ni ukwenda thi na mbere guthomera private ne kuga we na mbeca nituramenya kwina mathina maria mariho na kio turoria aciari makorwo magitwara ciana cio thukuru cia thirikari na kio kiama gia thukuru cia andu kiumbe Kenya Private School Association mwandiki wake niwe Peter Adoro erete ngatheti ino ya Nation ate thukuru nyinge thukuru institution nacio ni iko determine thukuru cio nacio ikara cio na fithi iria igukorwo iriho no ne marauga na magukorwo makirora undu wigie challenges kana mathina maria riu magomeire aciari na uguo riu ni gugitanyitwo makoma makererio ria fithi iyo ingi icokio na thi kana ingi kirwo ria aciari magukorwo makihota kuri na thukuru 11,000 cia private guothe bururi-ini na iria ikoragwo na arutwo milioni 2 na nuthu magohaga kiuga riu ndeto yo ni gukorwo ikirorwo hi maundu manya no marathira mbere kurorwo megi kuhingura thukuru hindi ino mihang'o ino ya kuhingura thukuru icokereirio. Na riu President Uhuru Kenyatta gives hint of reopening country. Riu kwina kamwena ni ati President Uhuru Kenyatta ahota gukorwo akihingura bururi uyu na kuoneke uria maundu ma gugicokereria oria kwari hau kabere kuragituika riu bururi ni ukorwo akihingwo thutha wa gukorwo hingitwo mieri 6 na ongeria andu aingi manyarire kiandu mabutwo mawira ma kwirutira more ni ndwa king'uki giki gia COVID-19 na kuragituika riu President Uhuru Kenyatta riu ni aragitanywo gukorwo agikianirira uria hi bururi uyu ugukorwo ukihinguka na kuragituika ati riu undu uyu waya gukorwo ugicokereria bururi uyu haria urakoragwo uri nigetha maundu makorwo makiagiriire gukiagirira na ri President Uhuru Kenyatta meri mihituku nirio acokire neheririe kindu gitagwo secession ni kuria kwagiririe kuingirana kuma Nairobi Mombasa na Mandera undu uria wakinyire muico Julai 7 na hindi wa August President ni augire ati mweri wa August ni augire ati kana uri arutire watho wa mikawa gukorwo ikihingwo kuma themwe cia hwaini kinya thaa 2 no wagigitikiria kanitha kana kuria kuhoyagirwo gukorwo ikihingurwo kanitha ikorwo ikihingurwo na matena ni mamwe ma maundu maria thirikari ithiete na mbere igikaga kahora gugitigirira ati riu President ica ikuhi ni gukorwo hi agikianirira uria maundu ma gukorwo makihana na maundu makorwo magicokereria ikigie uhoro wigie ukihingura bururi undu ucio ni ukoretwo wetereirwo ni kinene muno ndio andu maragikiona ati hihi bururi wakihingurwo ni maundu ni magukorwo makiagiriire ni President uhutiti uguo kuonania riu ena mubango ugucungireria riu bururi uyu ukorwo ugicokereria maundu uria makoretwo mahana kana maundu makoretwo mathogothanitio ni COVID-19 na riu acia teachers interviews start next week. Riu interview ya maundu megi arutani kana ya urutani ni gugicokeria kime giki giguka na interview cio kuragituika kuri candidate kana kuri andu aria marenda wira ucio
na cianĩrĩirwo irĩ mĩeke 11,570 nena nĩ mĩeke 11,570 na kũragĩtuĩka ikambĩrĩria gwĩkwo kiumia gĩkĩ gĩgũgĩũka na arutani acio maratanya gũkorwo magĩkĩingĩra thukuru ciao njerũ mweri wa Januari kana kũragĩtuĩka no makorwo hihi makorwo magĩcoka na mbere gwatuĩkĩte magũthiĩ Januari no makorwo magĩcoka na mbere na ndũmĩrĩri ĩkĩrekerio nĩ kamĩtĩ ya wandĩki wa arutani bũrũri-inĩ Teacher Service Commission na waruti a wĩra thibitarĩ ya Kenyatta rĩu nĩ mautĩte mũkana wa gũkorwo makĩiga macindano na ndawa thĩ na rĩu makĩria ma aruti a wĩra 5,000 wa Kenyatta National Hospital rĩu kwambĩrĩria mweri kiumia kana thutha wa thikũ 7 thutha wa kiumia kĩmwe nĩ magũkorwo makĩgoma nĩ ũndũ wa mbeca cia allowance iria merirwo nĩ magũkĩongererwo. Kĩama kĩa aruti a wĩra a mĩkawa the Kenya Union of Domestic Hotel na kĩama kĩa Education Institution of Hospital kĩama kĩgiĩ mathomo megiĩ mathibitarĩ nĩkĩo KUTHEIA na kĩama kĩa Kenya National Nurses na kĩama kĩa arigitani bũrũri-inĩ na kĩama kĩa Kenya Medical Practitioners Pharmacists na Dentist Union kĩama kĩgiĩ maũndũ megiĩ ndawa na ũrigitani wa magego nĩkĩo KMPD onacio nĩ iranyitanĩra hamwe kuga nĩ igakorwo nĩ maraheanire notithia ya mũgamo mũthenya wa ira na kũragĩtuĩka marenda ũiguano ũrĩa maiguithanĩire na thirikari mwaka wa 2012 kwa kana kuongerera ngathĩ thibitarĩ ya Kenyatta na parastatal from 3C gũgĩkĩro gĩa 3C to 7A rĩu marakiuga nĩ harĩ mĩcara marĩ mongererwo na matirĩ mongererwo no kamĩtĩ ya kwandĩkana nĩyo Salary and Remuneration Commission rĩu nĩ ĩraruta woni kana rĩkoretwo ĩkĩruta woni atĩ mendekithia macio matingĩhota gũkorwo magĩkinyanĩra agĩkiuga atĩ unsustainable would distort the salary structure atĩ mongererwo ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka wahota gũthogothania structure kana mũbangĩre wa mĩcara rĩu tũgagĩkinya page ĩno ya ngathĩti ĩno page ya mbica kwarĩ September 1967 kwarĩ mweri 22 wa kenda 1967 kana mwaka wa 1967 mbica ĩno gatuonia minister wa ũgitĩri wa ũrangĩri menya hakoragwo harĩ different ũtiganu wa minister wa ũgitĩri na ũrangĩri minister wa ũrangĩri nĩ minister wa defense minister wa ũgitĩri nĩ minister wa security. Haya rĩu hatũragĩkĩona kũrĩ mweri September 22 1967 minister wa ũrangĩri Njoroge Mũngai gatagatĩ marĩ hamwe na arĩ kũrekerwo nĩ kĩandege kĩa airport Nairobi airport na aranyita ũgeni mũthabara wa kuma kũrĩ bũrũri-inĩ wa Zambia ũtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Dr. aretwo Mr. Maiza Chona ũrĩa na minister ũtarĩ na ministry kana minister without portfolio na ũndũmwe na minister wa maũndũ ma nanja Reuben Kamanga rĩu hau nĩho ngathĩti ĩno ĩragĩtũkinyĩria marĩa mamotetwo rangi rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngwĩraga angĩkorwo nĩ wakĩaranĩria nani kana angĩkorwo nĩ wakĩa nĩ ũranyitanĩra na ithuĩ ngwĩraga gũsubscribe nĩ raithi na wagĩrĩire gũthiĩ harĩ YouTube yaku wandĩke Moses Kanyira TV na wandĩka Moses Kanyira TV wa search ĩgũkorwo ĩgĩkũririkania kĩndũ gĩtagwo ĩgĩkorwo gĩgũtwara harĩ page itũ wahihinya page itũ nĩ ũgũgĩkinya ũgagĩkĩona subscribe ũgagĩkora ũgagĩsubscribe rĩtwa subscribe nĩ rĩa white warĩhihinya rĩtuĩkaga rĩa rangi wa kĩbungu kuonania nĩ wanyitanĩra na ithuĩ na rĩu ũngĩrora wega haha ũngĩtua gũtũrora nĩ ũgũtuona tũrĩ live and direct arenda gũkuonia ũrĩa maũndũ makorwo mahũthĩte kana tũhũthĩtie maũndũ ngathĩti nĩgetha handũ hotinde ũgĩthumbũka rĩngĩ ndũrĩ na mbeca kana ndũrĩ na mahinda na nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere kũruta wĩra waku ũkĩiguaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũgathiĩ na mbere kũruta wĩra waku o ithuĩ tũgĩkũmenyithagia ũrĩa magathĩti maragĩkiuga ũgakorwo ũrĩ mũndũ ũragĩkĩmenya ndeto ũrĩa ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩgĩtariĩ na rĩu ngakĩrora amwe arĩa twagĩkorwo twanyitanĩra nao na mandĩka message Pret Bebe Gao, good morning team Kanyira ithuĩ tũrĩega Pret Bebe Gao asante sana ũgagĩkiuga ũratũthikĩrie kuma ĩmwe kwa ĩmwe kuma Saudi Arabia Kingdom of Saudi Arabia KSA
muikari mulimo ni muikari mulimo uyu aratuthikirire kuma Kuria UK tugeithanirie ku mulima kana mulimo Lil Everson arauga ati tuve arauga sawa like morning Evans gaki na karuga morning Mr. Kanyira. Jenny Mwangi asante sana. Good morning Moses Kanyira, well tuned from Qatar. Asante sana guraga ukaniriye na ithuĩ na ukaririkana gusubscribe nigetha ukamukagira ndeto iria turathi na mbere gukurehera moja kwa moja hatari na gukorwo ati ni turakuiga gukorwo ati ni turagikuiga tugakorwo ukimenya mambo yetu yako sawa sawa. Utidie nayo. I love you, the miss you, check me when I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana.